njuge nĩ ndĩrakena mũno ndarora kahinda gaka tũrĩ kũrĩ na andũ na mũndũ nĩmonio kũrĩ Othaya anake anini a bũrũri mũgima manyitanĩte makebanga mwerekera mwerũ Maina tiga no mũndũ ũrarigwo hihi ona topic ya kuga nũ ũratongoria kĩrĩma ĩgũthiĩ yehereirwo ciana ici citũ na tũgacicokeria ngatho nĩ magĩte na mwerekera mwerũ wa kũrora mathĩna marĩa maramakora bũrũri-inĩ ona makamenya atĩ thĩna woka ndũcagũraga kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũjaluo kana nĩ Mũgĩthii kana kĩ ũngĩroni kamwana kau gagwĩtwo Karuma Boy gakũrĩa gwitũ Othaya andũ arĩa mararĩ ho nini kwĩrora nderoreire ngĩgega mũno nyonete nginya kamwana gako ka mĩaka 18 gatarĩ nginya karambĩria gũthũkũma ona ko no gagũthiĩ kuo na magetĩkia atĩ thĩna ũrĩa ũrĩ gũkũ no ũhotire kũrorwo tũrorete ta bũrũri koguo topic ĩrĩa twagĩrĩirwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ bũrũri ũyũ witũ tũrorete nako ta bũrũri ndũngiuga nĩ kĩrĩma kĩrĩ gika Maina kĩara kĩmagĩtire kĩoraga nda tukoretwo twĩkĩte politics mĩaka 62 politics cia kaitũ gagwĩciarĩra politics cia kamwene politics cia mũndũ kanyoni gakwa wĩhithahithe mahĩtia marĩa makoretwo marĩho maingĩ ũmũthĩ twambĩrĩirie o twaheo wĩyathi tukiriganirwo ati nigetha kirima githie na mbere no nginya bururi wothe uthie na mbere tukiriganirwo ati kirima kiria mukuragia muno ni irio ni kunindi kurio ni andu aya angi tukiriganirwo ati tungimekira hinya bururi wothe ona ithu enyewe tarutia wira nituko tukiruta biashara njega macio ni maundu maria tuko tukiaririria ni maundu maria tuko tukirora maendeleo ni mega maendeleo ni turarehe barabara ni njega no nĩ harĩ kĩũria kĩmwe kĩnene mũno tũkũria atĩrĩrĩ twarĩkia gwaka Duo College ĩno yumĩte haha Keno ĩgathio marũa ĩrĩa twarĩkirie gũcira na president ĩthire Nyĩrĩ taũni ĩkaumĩrĩrio Dedan Kimathi ĩthie ĩkaumĩrĩrio harĩa Shakarĩ twarĩkia gwaka barabara ĩyo rĩ maintenance yayo ĩgũthiĩ atĩa twarĩkia gwaka barabara ĩyo rĩ aikari a gwitũ mũciĩ rĩ arĩa mĩgũnda yao kwambatĩra mbei rĩ tũkũmateithia atĩa nigetha makorwo makihota kugetha faida yao kana maundu macio icio nicio rĩ tũkorwo tũgicokanĩria na ndarĩria andũ aitũ na kinyi ũmũthĩ ndeto ndikiru muno itaragio ndeto itarĩ ndamahe ndĩmahe manyite Tagio ngatho cia mwanya twakena nĩ gũka tondu nĩ tũgũkũria na nginya maundu maingĩ tũngĩenda kũmenya mena ũrikeru makĩria nawe no nyandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa X kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ we ũngĩenda kũmenya wegemaini na ũtongoria witũ wa mũciĩ kana na ũtongoria wa bũrũri na maybe tũrateithĩka atĩa gukorwo turi kana tutari thirikari-inĩ macio nĩ maundu toro utetiu niguo hana either mwe opposition kana mwe thirikari-inĩ okay twi na tutari ri maundu maitu mararorwo na njira ihana atia na no gaguririkani horo yestahili nĩ tondu no nyende thimu yaku iguteithie guthondeka mbeca kana ukorwo wina iheo nyingi muno makiria cingiguteithia kugura nginya kindu to kuhura tu na guki WhatsApp na maundu macio mangĩ mothe urabatara ku download Stahili app wike safe nini ukorwo kinengererio data na turiga ni mo internet mo live gutire gweterera na ndurarihio oro naki tunyitane na diaido mwanya matuka athondeki ya ido wate wagura kindu ukanengererio worlds download Stahili app umuthi wikira special code ya kameme o hau ukatugwo na data bundles weka shopping uraheo cashback coupons oro hau it is that simple zawarika papa na Stahili app na ndenda yambiririe gukuhe besha kana wambiririe gukigunika nayo turathi na mbere kwaria na senator wa county ya Nyeri na turorania uria turateithika gukorwo tukiri thiini wa thirikari turarorwo na njira ihana atia ni utongoria uria wikuo na atongoria muno makiria aria maumite na mucii nao maratuthairira maratuthaitira na njira ikihana atia no tutanaria horo ingi maundu maingi senator tondu tukwaria ni waria horo ingi Duo College na oiga ni murari na president uria gukorwo kihutukira Nyeri town tuika ni uguyumirira mwena wa Chaka riu ndetu no ri freno ni ura tukumirekia na ikirekari twinario kana no tuthire tutamba reke tombe tuge uhoro wa gukinya marua ni guthira yerekeire guthira mundu wiriga njire ni arona kuma Karatina haria koretwo ikwameire wani koretwo kwameire area ni ugithio hau Karatina uma Jabo uthie nginya Mathaithi ni gukora ni beehive of activity gitumini ati Karatina town yo giothe ni irakoretwo compensation yao irari iguru muno ni gutwika ni biashara cia andu ireherio ni biashara cia andu irathario koguo kaundu kau gakorwo karakwamite no hari kaundu president yarekire andu ingi maranegena no it was a master stroke o tulevo ni uhoro wa twanegena uhoro wa nyamũ yetagwo G2G ya kugura maguta twari na thina wa ndora igithira
kindu gitagwo securitization ya mwakire wa barabara gitumi ni kimaina tutulite miaka 62 ithuĩ tukombete ta bururi pension ya mabururi ma ruraya tugoka tukamikuria guku tukamariha na faida ithuĩ itu igithio na mbere na gukua ngwire maina andu aingi matirenda kwaria ndeto cino ni ngukwira tondu ni horo wa ma miaka iri ria ihitukite mbeca iria tuonganitie cia pension ni nyingi guri tuonganitie miaka 60 koguo ni kuga atia ni kuga atiriri for the first time Kenya ni gukorwo ikihota kuhuthira mbeca cio cia pension hari infrastructure development maina tiga no mundu mukigu kaundu kau ni interest rali ha mabururi manja gukorwo igitugo Kenya fluctuation ni undu wa foreign exchange mbeca wako billion ciringi 60 tondu dola niguo yari hindi ukareheria igana ria 8 tondu dola niguo ikinyite tugukorwo tugisave mbeca icio koguo ni kuga atiriri ni tugukorwo ithu tukihota gukuria maundu maitu na mbeca citu na kaundu kau tiga ni undu matarenda gukaria ri andu magacoka makariganirwo atiriri ni tuli carbon cia Kenya ile hitaga state assets ungirora mabururi mare mothe mathiu na mbere mundu onaga guoko kwa thirikari kunini guoko kwa private sector kunene guhengerekano Kenya Pipeline iri monopoly ya gukorwo igitwara maguta kuma Mombasa ginya Nairobi kuma Nairobi ginya Eldoret kuma Eldoret igathie ginya kule marakinya na Githumo jet na kule kungi no ya Kenya Pipeline ithondekaga faida ya bilioni 2 ithiete muno bilioni 10 no korwo no tuike twenderie maina agure share wa matinga agure share mwanake uri agure share ni kuga atiriri tukumitindika torio ngitindika carbon private uri uratindika kameme faida ya thirikari ngikorwo kiona hari taxes iria nie nawe no uri ungiturare tuli shareholders ni nene kuri mbeca iria Kenya Pipeline irathondeka ungirora for the first time hari history ya Kenya Power riria irekerio private directors mbere the makoro mari ya thirikari koguo ni kuga hathara yo thira kuo ni thirikari no kuma tumine yani hari private sector to directors amune private irathita carbon private ni ukuririkana last year ni mara postire faida ya 30 billion for the first time history ni yayo ngenda kuga atiriri bururi witu wina indo nyingi cia kuruta wira kiria twika no mismanagement na tuge maundu maria president yekite mega twari ni mega maria turona ti mega tuge ti mega koro kuri undu tuhotete gwika wega ni kuhota kuga riu infrastructure citu tuti gukorwo tugikomba mbeca hindi ciothe nja ni tukuhota gucieka in a way that no cirehe na nikio ngithima bururi ta Switzerland urore kuria kuri barabara very complicated ni undu wa irema ile sharps ugathi ugakora barabara nyingi cina kindu gwitwo toro koguo ni kuga andu irehagwo ikarihwo over a period of 50 years koguo ni kuga atia tutigukomba mbeca umuthi ikarihwo ni ciana citu mwana ule wakorwo akihuthira barabara yo mundu ule ukorwo akihuthira barabara yo no rirehaga cost ya waka barabara iriku na mwelekeo mweru ni ukuhota tuhotithia exchequer turongania kuma hari magoti tukarora maundu maya mangi social na nikio raiguire koneta Linda Mama riu ni Linda Jamii ona korwo ina tumahitie tunini twathi tumithondeke gutu ni kuga atiriri maina tuthiete handu andu marahikania kana andu maragia kana makarikanira mutimia no gucoka wira muthuri no kurora mwana ni tukwera tukorwo twina system ona muthuri na mwana ucio mangirorwo no ti mutimia tondu uria thira irathi ni ati andu mararora we na mutimia waku no gathokoma mbeca nyingi maundu maya o uria thira thi cenjetie ri ni thino nginya tuthi tucenjetie mikire ya maundu koguo ngenda kuga ati kiuria kiugoria kana barabara na iguthira ni iguthira tondu turacenjirie mwikire wa maundu koguo ni tugikora tugituikania karati na mwaka ogithie guthira reke njuga hare tukinyete riu ri ungirora kuma mathaithi hau ni thiru hakuhi yothe ungirora nginya gukinyagia Jambo hau ni thiru hakuhi yothe atigarite hanini kuma haka ngosho tuke tuingirite karatina ungirora irino kuma Jambo nginya hare Omega hau ni thirite riu yukite icemanitie nigetha ukecemanirie karatina town ndarora speed ira marathi namo macini iria hau matinga maria mari hau ngeciria ati mieri ingi 3 ni tugukorwo tugiturukia karima kau aya thank you ni tukuhuti ici cia oiga mikire ya maundu ni batie gucenjia no na tukiaragia rugie mikire ya maundu gucenjia na gutio kindu kinini wahutia urugie frafra gukorwo cina toro turegwa maundu macio makiariririo muno makiria na nituramenya senator maybe ni tugukorwo twina utanda thari expressway ni yokire gwika wega muno na igatuonereria wega na ni tuteithĩtie muno no riu maina kihumo aga 300 mana makuhuthira expressway ri ndina freno ngihuthagira onoko ni ngukikwa majamu-ini ngakiuga ngai arogoco tondu ndigukiriha ni tugiye together measures kana together alternatives no tukiuga ni tukurihia no mundu utari na mbeca cia kuriha ri ndagwikara mucii nake tumwethere gacira karia ri huthagira muno muno ria guthiaga toni njikarite ruraya miaka mingi ria guthiaga gukorwo kwina classification cia bara
ati no ume haha uthie for example kene example no ume haha wende guthie Nyeri wakinya haria Keno no uge tondu ndi na mbeca cia kuriha duo carriage kuma Keno gukinya o Sagana guthire no ya Muranga katigo uthio gautwarite cece ogakahora kahora kaukigire Muranga uthio ugo ni maragwa no ocho thava uthiete pole pole ukiruga to bampu ukiruga magabu ukiruga mathutha wa matatu we tondu kirio tari ni mbeca no nduri na ihenya no kire tugwikane atiriri o uria turathi na mbere buri ugithio kihingukaga ri hakoragwo hena option o toguo igana ni ngerekano njega ati mundu no athure guthira express highway athiire iguru akinya airport na ndagika 5 kuri ungi kuga ni tondu ngwenda gusave magana maya meri akariganirwo ati tia ni ya ngari maguta mari akunywa megoro kuri magana macio meri agia save agagithia umete jamu thutha no ocio nya stadium athiete ocio athiete omimete south sea no ocio athiete okahora ucio ni mundu urauga ni tondu na time na ndikumakatia ni we ona ndikumaka maguta mari ndanyua tondu mundu angihura mathabu akuga atiriri handu hanjikire maguta ma 2,000 gwikira ma 1,000 na magana 7 magana maya matatu ndakinya haria express nyigire express ndehe magana macio matatu kuria express ngoro ndahuthira 2,000 no nda safety ya anwea ya ngari yakwa nda save time yakwa mathabu macio mariho ona muturire mathabu macio mariho na tutige gutua ati muturire ndo tondu maina ukagira rucine kuri mundu ukagira akaigira hano foku kuthi kunyusha na idathi akale ciringi 800 kuri ungi ukumenya ni mbecirire nacio muhuko guthi ha gikomba kana guthi akaria ko ugathi ukaringa cai wa 20 na idathi ria ciringi 5 inywe ri mwanyo cai na idathi no kirathi kiria we waiciria haria gukorwo ndiriho weka atia kire turenda tunya atiriri reke tuhe Kenyans opportunity ya guthura no tugikaga uguo ri ona we wakaria ko tuge atiriri twina standard ya idathi riria mundu agirwo no gukorwo akiria twina standard ya cai riria mundu agirwo no gukorwo akinyua tofauti ukwenda unyura ikombe gia kauro kana ikombe kia ivati kana ngirathi kana kamukebe no cai quality ni ria ki koguo ni kuwa turehe maundu maingi turehe development nyingi barabara icio tukorwo twinayo dual carriage at the same time kwina barabara ingi gukinyia Sagana toguo ndakwira witukire ka Muranga ni wocio thireire thava umirire Muranga maragwa uthio korwo wakinyo haria Sagana ungiuga ni tondu ndi na ndagika icio 40 ri ngwenda uthia na ndagika 15 ri reke thiathie ngire hagatoro koguo kule tugwikira toll station ni gukorwo ati ni kule uramenya mundu ena alternative ya guthira gacira kangi koguo no wafoidi gukuriha mbeca iriku nigetha maina we uri na ngari 10 barabara ri nigetha urahuthira barabara maita 10 ri ugatiga kurihirwo ni mundu uria ungi uramihuthira rita rimwe ugakoragwo ati kuhuthira gwaku na guthondeka gwaku ni iratwarana tutwambirie kuiganania maundu no guo thi ngima niguo irathie na rutige kuga ati kuri undu ungi tungiwa tondu umuthi warikia kurehe development rucio twika recurrent expenditure na tondu arihia magoti matiraingi hari no nginya tuke na njira ya kuhotithia maintenance ya barabara iyo tondu twarikia kumiaka umuthi ni capital development kuma rucio ni kwenda andu akuhata ni kwenda andu akuhakarangi ni kwenda andu akurepair mbeca icio no nginya ikorwo ikiuma handu maitia maria tutulite twikite manene ni gukomba nginya mbeca iria cietagwo cia recurrent expenditure nicio maintenance riu reke tuke na njira ingi ya kuga ni twaka barabara ni twaka nyumba teno ni twa make sure nyumba eno ni ireha karangi ni irandikira andu akumithambia ni twaka barabara ni irandikira andu akumimaintain andu akumithondeka utakurihia mundu utaramihũthĩra riu ria tureka ni ati mundu rari ha igoti ari Githumo ari Mombatha ari Mandera ari Nyeri na ndarahũthĩra barabara no aramirihira koguo ri we muhuthiri wa barabara reke ukorwo ukirihira no na ithu tuthondeke ati haria twekira toro wina gacira ga kurira ati no uthie okinyo haria urenda guthie utakuga ati ndiguthie tondu na mbeca no guo niguo twagirwo ni kubanga no guo niguo kurabanga okay ndikwenda gukirehe oteti muno no for you know they have Muranga matiagirwo gukomena nduo hakuma haria Keno uria twaririria na no ndirikane mucemanio uria twari naguo munene radio ndari mundu wa Jubilee wari munene wa atongoria a Nyeri na atongoria a Muranga maikarite thina mugathe Uhuru wa Kenyatta tugaga barabara iyo ni thie uguo ithiete no ni thie o ingi na ni thiire Muranga gitumi niki turathie tukurite riu thina uria uri munene ni ati andu itu handu hatutindike maundu macio tunyitanite ta andu a gitaro gia gatagati maundu maria twambire gutindika ni tukahutia kirima maundu maria twambire gutindika ni horo wa shareholding maundu maria twambire gutindika ni maundu ma kwiyenda gutheri na hau niho ithuĩ turahiririe ta nyumba ya Gikuyu ni turarigwo ni maundu mariku mangituteithia tugathi kwari maundu maria matari na bata kaundu gaka oigana ndaigua kiuga ati kura nyingi citu kura citu ni nyingi maina kuria gicagi-ini no ha mbunge gutire kura ireho na turirikane na tutikahenanie
mahitia maria magire manene muno twarikia kuingata Moi tondu twainire muno Moi must go twarikia kumuingata tugithura muthuri wari mwega muno muhoreru muthuri mugwitwo Mwai wa Kibaki Mwai wa Kibaki akiuga ni gucenjia bururi uyu uiganane na nima agithondeka economy no nguririkanie riria twagire na cabinet iria yathurwo ni Mwai wa Kibaki iria etagwo Mount Kenya Mafia handu ha gwiciria uria magutubanga njiaro igoka mambirie kuga it is our time to eat Maina constituency ikigayo na hena ngerekano ta kuria gwitu Nyeri tugitigwo na 52% ya county imwe ni constituency imwe na mubunge umwe kuria gwitu Mathira constituency na andu makiria ngiri na voters igitigwo na mubunge uyu Juja haha iri haha na makiria andu ngiri magana maiganona na mujumbe uyu Ruiru na andu ngiri magana maiganona na mujumbe uyu nyumba ya iciriro wandu itu makiuga it is our time to eat handu ha kwivanga nigetha tukorwo twina namba cia kuigana tondu kutaruiro tungekiriria bujumbe atatu kundu ta Juja twikire jumbe atatu kieni kiria gia gwitu twikire jumbe eri Mathira twikire jumbe eri tukorwo twina namba nyumba-ini ya iciriro riu tuhenanagia kura citu ni nyingi na nima ni nyingi no twakaha nyumba-ini ya iciriro tutina namba Maina tugicoka tugika mahitia mangi mari manene muno tugithondeka katiba njega muno na tukiuga 2/3 of that katiba no icenjio 2/3 no icenjie katiba iyo no thiini wa senate andu aria maragi guturaria nawe turi andu tutarite nginya Waramu na wa Naikuru turi andu 13 andu 13 hari 67 watiga 54 2/3 ya 67 ni 45 koguo na Gikuyu githi holiday no magutwarithia no magucenjia katiba no tuhenanagia turi no kira twekire ni kwaga twagire kuona haraya o toguo turaheirwo ningi Ngai araturathima turona giti twina ciana nene muno twina minister ungi anana thiini wa thirikari tukigena na opportunity ningi ya kurunga maundu macio no handu twakinya kuria ni kurungare twambirie kuga ni shareholding maundu maria magirwo ni gwikwo matakwaniriirwo tukiranira miatu itu yothe yari kireti tweranira miatu itu yothe yari kireti igithii chugurwo ni ihe na giotwo no twera athuri njohia athuri no turatwara no kireti gitire mwatu ona umwe tuge atiriri mahitia maitu Gikuyu ni kwaga foi wa guikara thi turanie tukurana guku kana guku na nikora igona debate ino ndakorwo kirwa katuni haha andu maronie no mutongoria tino mutongoria maundu maria turenda matari atia tereke tucoke thutha hanini mheshimiwa senator na tuthie thiini wa ikereka ria utongoria wa Uhuru wa Kenyatta na ni tondu no njuge rĩngĩ mutiari kuo undu mungi make decision hindi iyo twathondeka gatiba maybe hindi iyo constituencies icio ciekagwo ukarabati na hindi iyo twahinyiririo no try an opportunity na chance ya guthondeka maundu macio na BBI iria yahurirwo muno makiria na ni tondu kuo kuongagirwo constituencies na mukiuga mwaingira ni mukarunga maundu macio maina ha BBI reke nyambe nguhe uhoro nie ndari umwe aria mabingire BBI muno kira giatumire Maina abinge BBI ni kaundu kahuthu muno kiugo kiaingirire na njikigwa ngathiri muku one man one shilling one vote Maina ithure gwitu Nyeri njeri cia Nyeri toni cio njui muno fertility rate itu ya Nyeri ni 2.9%. Ungirora ya kuria gugwitwo Mandera ni 8.1. Maina andu aitu ciana citu ni ciatigire kuhikania na ciahikanira gia kana kamwe Maina ni kuga atiriri ungirora wega urore census population census ya kuma 1999 nginya 2009 Nyeri twongerire andu 62. Ungirora kuria gugwitwo Marsabit mongerire 200 ma kindu ungirora Migori mongerire 100 ria kindu ngirigwa atiriri nyamino tuga one man one shilling one vote na ithu ni kunyiha turanyiha angi ni kuingiha maraingi hari kaya ri twathi guthondekera ndeto moyage indo hau hatiari na kihoto mundu ria waikarite thi ndarorire population growth itu gwitu andu aria akuru marathi maingihite andu aria nini magathi manyihite ungirora kundu gugwitwo Mandera na twina ngerekano Maina tuheana twira ni horo wama nie na miaka yakwa ndi wa mutimia omwe na twana twirika tutwiri we wa mutimia omwe mwanake kana muthuri wa rikare yakwa thiini wa kuria andu aria angi ena atimiana na mutimia ni ciana 6 Maina one man one shilling one vote yoka kunyiria Mugikuyu yoka kunyiria Mugiku na nikio kwenda kuga atiriri
nä tå tige kå rora maå ndå marä a tå reciria nä magåteithia gä nä tå thondeke policies nä tå thondeke development agenda ä rä a ä kå hingå ra bå rå ri må gä kå yå ndakwä ra må thä twarie nawe senator wa Lamu nä må gä kå yå women rep wa Lamu nä må gä kå yå å ngä rora gä taro gä a gatagatä gä othe ona nginya MCA må kabira ndångä ona no ithuä gwitå ngä thiä nginya Busia kå rä a twathi next week Senate Machinani kwina MCA gwitwo Mwangi Mugikuyu ithuĩ nĩ twaramire na tũgĩtherema reke twaramie bũrũri wothe andũ aitũ mathiĩ marute biacara mathiĩ matheremere na kũu nja nĩkĩo rathiĩ mũthĩ ũgakora Naikuru ona korwo ti a Mugikuyu governor na senator wa Naikuru nĩ Gĩkũyũ no ũgathiĩ ũgakora oro kũndũ kũu rĩ kwĩna Mũkalenjin kwĩna Mũgĩthii kwĩna kĩ MPs nita tu you know ndiũ kana nĩ turwana goko tugatena goko tondu senator Wanjira maybe Wanjira horigie mwe twi ada represented kore thine wa bunge ya bũrũri na thine wa senate no thine tugicoka thine wa bunge ya bũrũri thine wa ndeto yo onokorwo kwari na gacunje kari koru na karia gatumire na niko gatumire nginya gutuike atiriri nä tå kä mä te maybe igoti-inä rä a gä teire no president nä eranäire nä agatigä ndeto ä yo nä karorwo å horo wä giä itä cia prime minister nä ciarä ho na nä ciahå ragwo må no ciatå mä nä hå rwo gä cunjä kä nene må no no nä tå ronire president Ruto nä aracokirie ndeto ä yo å horo wä giä constituency ta iria ciongagä rä rwo then å ndå å cio nä å ngä ratå bavire na ciatukanagä rwo he constituency okaga Kiambu Murang'a nĩ tongagĩrĩrwo na the constituency iria ciarĩ protected Nyĩrĩ nĩ ĩmwe yacio though na thaa ici kĩrĩ kuo ndiũĩ for how long kauthi tũtingĩakĩguthire na gatũ reke njuge atĩrĩrĩ nĩ ma hau Maina nĩ waria ũhoro wa ma atĩ nĩ kũrĩ twacũngire kĩrathi no korwo no ũnjũrie solution rĩ solution ti ĩyo solution nĩ tofauti gĩtũmi nĩ kĩ ciana ici citũ ũrarĩrio thaya rĩ kũrĩa kwa Boy Karuma Boy rĩ warora Maina ndikũcira nĩ ũronire raini ya Mũgĩkũyũ kana Mũjaruo kana Mũkabira koguo kĩrĩa tũkwenda rĩ ithuĩ ta atongoria nĩ gũthondeka policies na nĩkĩo niĩ Maina ndĩ ũmwe wa arĩa maroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kĩndũ ta bursary rĩ nĩ twĩ cukuru ya Kenya nĩ cigana angĩkorwo we nĩwe mwene gĩthĩi rĩ handũ ha ũnengere mbeca ngagũre mũtu gĩthĩi-inĩ gĩaku rĩ ndũikare na mbeca ĩ nĩ njũke ngĩre mũtu nĩgetha tũnyihie risk ya mbeca icio kũra nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Maina korwo no tũthondeke policies tuge atĩ capitation ya cukuru nĩ tuongerere one Maina ũngĩthiĩ ũrore gwitũ cukuru iria irĩ kuo ciana iria irĩ kuo iria irĩ bũrũri wothe wathiĩ nginya Gĩtare wathiĩ nginya Trans Nzoia wathiĩ nginya Uasin Gishu andũ arĩa marĩ kwa nyũmba itũ nĩ aingĩ mũno tũkauga atĩrĩrĩ tondũ tũtithiĩ gũthondeka constituency kũu ya Mũgĩkũyũ rĩ ngũririkane kũndũ gwĩtwo Eldoret kwĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua nominated Mũgĩkũyũ anominated na arĩ kwene na tondũ tũtithiĩ kũrũgamia andũ kũu kwene rĩ reke tũthondeke bũrũri mawatho atĩ Mũkenya wothe harĩa arĩ nĩ egũkorwo agĩikara wega na nĩkĩo niĩ ndĩ ũmwe arĩa marauga atĩrĩrĩ rekei tũthondeke SHA ĩrute wĩra gĩtũmi nĩkĩ angĩkorwo ithuĩ nĩtũratigire kũgĩa ciana rĩ angĩkorwo tũragĩa kana kamwe twana twĩrĩ rĩ ithuĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ tũguka rĩ we ũgĩkinya mĩaka ĩyo ya mĩaka 70 rĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩrĩ na ĩngĩ mĩingĩ igĩrĩ tũkĩrĩa kũrũgũkĩra rĩ ciana iria igakorwo ikĩruta SHA kuma nyũmba-inĩ itũ nĩ nini tondũ arĩa angĩ nĩo maraciara Maina ũgathondekagwo na mbeca cia arĩa angĩ pension yaku ĩkafinanceagwo na andũ arĩa angĩ mũtikĩreke tũthondeke bũrũri atĩ Mũkenya o harĩa gũkorwo arĩ rĩ atakũmakania nĩ kabira ĩrĩkũ rĩ nĩ aikarĩte wega mahĩtia ma Mũgĩkũyũ nĩ ũkabira na ngwĩre Maina rĩrĩa ũraigua andũ makiuga atĩ Agoyo must go and Gora must go ti kuga thirikari ya Uhuru kana ya Kibaki ndĩarĩ na mahĩtia yarĩ na mahĩtia ũkiuga nĩ mũkabira ũkiuga mheshimiwa atĩ mahĩtia ma Mũgĩkũyũ nĩ mũkabira kana nĩ ũkabira oho Mũgĩkũyũ ũyũ nĩ ũrathurire William Ruto na njĩra nene mũno makĩria actually tiga nĩ Mũgĩkũyũ William Ruto ndagire president mũthenya wa that is very true koguo Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩyo rĩ ndararĩ na tarĩu hena instances Mũgĩkũyũ na nĩtĩ nĩndire mũkabira athuririo William Ruto akĩmenyaga Uhuru wa Kenyatta arĩ Mũgĩkũyũ kingi wa Kĩrĩma no auga tuthi mwena ũyũ rĩ Uhuru ndwe ndarũgamaga no ndwe arũgamaga nĩ Raila na Ruto rĩu rĩ magĩthura William Ruto na njĩra o twae mangĩathurire Raila tondũ arĩ mũkabira tuge aciari marũgama presidential rĩ hatiarĩ Mũgĩkũyũ gũkũ Nairobi rĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ aruta governor na ndakaruta ihindu kauge ũguo sasa ndakaruta agakĩruta kũ Maina mathabu macio ndagwĩkithiria na wenda ngwĩkithio rĩngĩ no ngwĩkithio rĩngĩ athuraga no ngwĩkithio rĩngĩ Mũgĩkũyũ rathurire Sakaja na njĩra nene mũno makĩria Maina hau nĩ tũhĩtagĩria reke ngũtarĩrie please ngũtarĩrie nĩ twĩragwo
Gikuyu tuli 33.7% bururi mugima. Koguo ni kuga atiriri, simple calculation ungiruta hari igana ri 66.3 twatigaja. Maina tweuri atiriri 66.3 ri na 33.7 ni ndu nene 60. Koguo ni kuga atiriri Maina, ona ndi anyeki nginyitana ciothe na ndaugire twi nawe haha andu magithi kuhura nja 66.7 ni inginyitana Mugikuyu ni kwau ni kuga koigaga ni twaikariire giti kiu. And that is the truth. Uma ndeto ni atiriri Maina, ithuĩ tũhĩtũkagĩra gatagati nĩ gũtuĩka tũsupportagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Kũririkanie nĩgetha Mwai wa Kibaki atuĩke president, mũndũ ũrĩa andũ marorete Kenya yothe marorete mũndũ wetagwo Nyachai, tondũ maugaga Gĩkũyũ nĩ gĩtuĩkĩte, Kalenjin nĩ ituĩkĩte, rĩu tũkwamwo Kabira. Nyachai nĩwe waroretwo. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga akinya kũrĩa Uhuru Park akiuga Kibaki tosha, Kibaki agĩtuĩka president. Uhuru wa Kenyatta thutha wa gutuika we mwene na nguririkanie we mwenyewe na kanua gake akoiga tutingithie Mugikuyu back to back tondu ni Kibaki wakoretwo oimite. Ona we mwenyewe akauga atigira Mudavadi agacoka agathi hake anda agakona mukaore ha akiuga ni machetani no uririkane ni mundu haria maikarire na Ruto othe makiuga yako 10 yangu 10 no toire gitikiriku Mugikuyu abatara ka backing ka mundu ungi nigetha atobore tondu 33 itu ndingitukiria karurigi tukunidi percentage kanini nigetha tugathie ngwire o andu aya angi mambiria gucokanirira na nĩ kwana kigia Pentagon tutikerigithanirie magiambirie gucokanirira 66.3 enyitane Mugikuyu akoyanagira giti gia presidency few sasa ugucio ni uhoro wama. Koguo ngwire atiriri kiria gitumite Nairobi tukorwo tutikona giti na Mugikuyu ni atiriri ithuĩ namba itu nĩ nini muno kuhota gutuhe giti kiu turi ithuika na nikio wonaga kandi iri iriaga hindi ciothe ikoragwo ri combination ya mundu ucio ungi na Mugikuyu nigetha mundu uri ungi kabira ici ingi ikanyitana Gikuyu akamongera tuniria gake giti kiria twanoya Nairobi kinene gia county no kimukio tuna mundu gwitwo Margaret Wanjiru Bishop no etina tigiti wa ODM. Koguo ni na backing nene muno ya ODM. Ungirwa namba cia constituencies iria twoyaga Nairobi ona gutuka twaga Nairobi ni itu. That is not true. Andu angi ni mokire na makiingia ngwire Maina miaka ingi igana na eguka Kiambu kiri haha urionaga governor niwe Mugikuyu deputy ni Kavirengi. Gitumi niki ithuĩ migunda ĩrĩa twari nayo mĩingĩ twamĩtuire rĩu Nairobi iraraga Kiambu. Koguo rĩrĩa Kiambu Nairobi ĩrambĩrĩria kũvotera Kiambu, governor wa Kiambu rĩthia ũgakora itũra fulani rĩna Mũkabira, itũra fulani rĩna Mũkabira, governor arĩ Mũgĩkũyũ mũnini. No hau Maina ti honde tweri. It is not who is the leadership. Tondu kono wakorwo hihi gukorwo Mũgĩkũyũ arĩ mũtongoria rĩ harĩ miaka 62 ya uhuru wa Kenya rĩ miaka 35 akoretwo arĩ Mũgĩkũyũ. No nĩ rĩrĩ mwana wa ndigwa nginya ũmũthĩ arakwĩra mũgongo. Turaumire na Kibaki miaka 10, turoka Uhuru miaka 10. Umuthi maundu maria turona magikwo maingi na ndeiguire hari mundu uraugire ati project iria irarutwo rucia plan 30 years ago koguo ira implementwo ni mundu uyu utari Mugikuyu. Hihi no kuhoteke atiriri huko ya Mugikuyu kahinda gaka ni kwiraikia no kuhoteke atiriri kairetu ka Ugikuyu riria gachithukite riria tugukendia goro ni kahinda gaka gitumi niki hatire gaitu ga gwiciarira turirikane hindi ya Uhuru tugire kumira ukindira thuraku ciugo ciothe wana cigua tugacoka tukauga ati ni witu wa gwiciarira mwana muciare ndateagwo. Koguo tukamwira thiurute wira na kuu njai miaka eno etano ya mwico rehe maendeleo kundu kuriku atari witu Maina tondu atire witu uriho ona maragwe twatire witu. Kahinda gaka ni kurora no uratuhe maundu mangituteithia ithuĩ ta community no urarehe programs ingituteithia ithuĩ ta huria biashara na muno makiria no uranyitithania bururi uyu nigetha ciana citu igĩe na uikaro. Maina nguririkani twatũraga na Moi every 5 years andu itu matũraga mahũragwo kũrĩa rũgũrũ miaka 10 ya Uhuru tutinona miaka 10 no twina tutinona tungithie na mbere tutuike maundu macio ni mathira ri andu aitu arĩa ma invested na kũrĩa nja na nikio turavinga mundu wothe uroka gutwira kunyitithania kirima unyitithanie kirima twire kunyitithania bururi nigetha nie my brother ule ikaraga kũrĩa uri Nguruoni ri my brother ule ikaraga kũrĩa Moro ri my sister ule hikite kũrĩa Kilifi ri ngakorwo ngimenya ati kuu na andu ake mari sawa no unyitithanie bururi senator utanyitithanitie mucii titimombe mu unite na munyitere ta mucii nigetha muhote kunyitana ta bururi. Maina thengi muno kaundu kau ni kuri hindi twakauigaga uguo umuthi urathio hiki ugakora ni wa Mugikuyu na Mujaruo ugakora ni wa Mumathai na Mukalenjin haria twari tukoiga ati no nginya tukorwo tukirumira mira citu Maina tuthi turathio twehereire gitumi ni giki
mwere uria thuragwo kuria kwa Jaruo tugo thuragwo Gikuyu-ini no muthi ciana citu irahikania close the board umuthi tiga mwana no igwete tagwo Maina ona nginya Gikuyu ndo kiu ndaragia ungithikiriria ni gwenda tuthikiririe mugambo wa ciana ici citu muno na nderi horo ucio tondu na agency cie nyumba maundu maria maracira na mararia matirari horo wa kabira mararia horo wa maundu maria marama affect na nikio ngira nginya na to Kenya by the way ungirora Nepal urore kundu tuna Madagascar ungirora hena revolution iroka ya andu marenda kindu gitagwo good governance matakurora umite ku tondu Maina poor governance uri ra affect mwana wa Mugikuyu no gira affect mwana wa Mujaruo no gira affect mwana wa Mugithi na no gira affect mwana wa kabira iri ingi magakira makona ati turathi university tugathoma courses imwe tugathie kuwetha mawira iganda-ini imwe factory imwe company-ini imwe Durorio uri wa kabira iriku no uri na bad taxation regime we na bad governance utari na transparency mekire ya maundu macio maka affect andu othe moving forward andu ere mareciria uhoro wa kuga ati kunyitithania kirima kana kunyitithania nduriri ni makorwo mena kahinda karito muno kahinda karito muno no kirima kina thina tondu senator ndaiguire mundu gitwo Moses Wetangula na even kina Natembea kure mwana Western region makiuga no ati ni ithu tondu wa ukorwo twi hamwe ri ta gicigo kia Western ri nikio ni ndina gite kiria kinene muno na baida to kiria kinene muno thiini wa bururi wa Kenya na roiga atiriri mutigetikire tutikagayukanio ni mundu mwitikire munyitire na tunyitane uguo nigetha tukahota guthie ku negotiate na kina Natembea roiga atiriri thaici ri tuguikara hatwi hamwe tivi tukagairwo keki ni thiru tucoka kuya keki jugi atiriri meciria macio ni maraithu twi na mo generation itu uri reciria ni atiriri na nikio ndiracokero hari uthaya ringi na niguhacokera muno Maina tondu ndironire undu wa magegania a whole new generation itarenda kumenya ka kwina atongoria a whole new generation mena meciririe tofauti mundu ndarerwa ta Mugiku ararora ati ndaga wira ndiratamake ndi Mugiku aka ndi Mujaruo meciria macio marari mega kahinda karariho ona tweraga andu thii munyitane ta kabira muke na kiama kianyu twariririe thii munyitane ta ruriri muke na ithu tunyitane tuke twariririe tucemani metha imwe generation iri erikuo which is making almost 40% of the country population maroiga atiriri tutirenda kumenya kuria umite turenda kumenya mathina maria twinamo na Maina tungiaga kurora wega ithu ta atongoria history ni gatu judge very harshly twari na opportunity ya kuhe ciana ici citu platform ya guka tondu tutigugitwa tatugogo we are going to exit the stage magiuka makore bururi united koguo twambire kukwaria atiriri Maina na tuhe twirane uhoro wa ma nyumba ya Gikuyu tutikoretwo tha miaka 35 tutiri advantage tukoretwo twina kahua macani iria ikoretwo ikirihwo uru muno twina thirikari ya Gikuyu turonire twina thirikari ya mundu tureta mururiri kahua ona korwo gatikũragio gakirihwo mbeca njega macani magiuka wega leke tuthi na mbere na kuoya andu aitu economically na iguru tondu nake wahutire ndari mundu atarita nyina tutikariganirwo ati ciana citu ni ituonetie ni iratuonirie hindi ya 625 June 25 ni matuonirie o matire na ukavira o marenda kurwirira maundu maria mena kihoto o marenda kwariria maundu magitutwara na mbere tugika uguo tuge atiriri thibitari njega iri Nyerere thibitari njega iri Trans Nzoia ri thibitari njega iri Mandera ri iratumikira mu Kenya Ndore makuruta wira kuu tondu hau ni twina advantage ni twakinyukirie ikinya mbere tugithoma thoma mbere leke tuhe ciana citu mieke ya kwaraha bururi ule wikite atia muratutetera atia senator kana aria atongoria inyue mwethirikari-ini na timwe thirikari-ini mutongoria wothe muthure tondu hindi ria andu maraikagia kura matira kwiraga uthio wi muthure koguo we believe that we muteteri witu ni turonire President Ruto akiriha uhoro ye companies ya shukari iria ira ina mathiri na mararekerwo mbeca nyingi muno makiria no na nie tondu gwitu ni turimaga kahua no ngoragwo ndio hau tondu tutire twarihirwo mathire ma kahua na nikio amihia they represent andu akuria gwaitanga Murang'a na Kiambu na kuria kungi na Nyeri aria tuturite na thire wa kahua turihagwo mbeca njega no tukinyagirwo ni mang'otore ni tondu wa mathire tore andu igwa riu ni marona fata wa igwa ciao ni tondu wa kurihirwo mathire ni president thengi muno wakiuri kiu no rikiure kiega tondu ngoragwo ndi kamiti-ini ya ngirigaca Maina riria twoire thirikari watho uria twathiurukire wa mbere wa guthondeka ni kuga murimi wa kahua atige kuhinyiririo murimi wa kahua ngwire to thirikari muhinyagiriria murimi wa kahua mundu uri muhinyagiria muno Maina ni society
Maina thina uria twina guo munene na no ngwire tondu twari na thina cio Karatina na tugita waziri gwitwo Paranya wa cooperative na yukagiteithia andu aitu governance ya cooperative cia gwitu governance ya society ya gwitu Maina mathire maingi maitu na niguo twikite haria twakwamire na hau ni njohoreta kumenya ni twaiguanire na uririkane nginya mundu gwitwo Ndedinyoro akirugama kiharo akoiga ni ndira directly ni president jekire billion muigana wiganona wa kureha mathire kiuria gigioka mathire maya mararihwo first question ugathi ugakora Maina society manyitana ciamani andu iganona na nikio twacenjirie the Society Act magathie makagura mugunda ukandikwa arume aiganona no thiri no wa society no mugunda no arume aiganona thiri ucio Maina ungirihwo urihwo tuguthi tulihe vengi tuguthi tulihe andu ka tuguthi tulihe mwendi wa mugunda Maina tutathondeke kiuria kia governance thini wa Societies Act of Kenya iria koretwe kihinyiriria andu aitu ati itonga ciganona ni ikunyitana on behalf ya arimi magathie sako magakomba milioni 80 makauga ni fertilizer twamurehera o tukimenyaga wega fertilizer iku ya raithi matirenda arimi magure no ya raithi na nikio ngirora Kirinyaga tondu kaundu kau ni maroti ukarunga ungirora andu a Kirinyaga to quality ya kahua to mathire wathi ugakora ni marathiga tondu onao ni mahitukirie thire wothe ukioywo ni ithuothe tukahitukia Maina thina witu ni ati ni itonga ciganona irare arimi tau no ngwira harĩa kanja mundu andu atatu ana makanyitana magathi magakomba milioni 5 mari arume iganona ciothe gacoka ikanengerwo society arimi akahua marihe kaundu kau tungitwa kurora ri thiri wa andu aigwa wari corporate kuga atiri bank auditing ya mathiri macio Maina hau no tukwamite gitumira uga atiriri agikorwo mwakombire milioni 5 mukigura mugunda uria na wandikitwo Maina na Kamauri mugunda uria ni ukireho tuki wa society kana twendie tukirehe thiri uriku auditing ya mathira no twakwamire haha ti president gukorwo ataguturora haha ti ithwe andu ari mari kamiti ya ngirigaca gukorwo takurora andu aitu ni andu aitu acio matongorete society gukorwo ni makomba mairembe akio ti gukomba maire mbeca cia arimi no ngwe haria kiangararu harai na example ingi ni undu wa barabara ino ira ku magathi magakomba mbeca milioni 80 na kindu matiere arimi ni twakomba mbeca cia arimi ni turaheanaga advance igoka ikarengo ciothe twathire na Paranya nigetha marihire mbeca with the understanding compensation ira yoka ri cia mbeca yo iriho thiri uriku no matioririe arimi koguo twambe tuthondeke urimi atiri rugi atiri Society Act ntumicenjie andu matinginyitana iganona mathi makombe mbeca kiria kihinyiririe murimi wa kahua muno ti thirikari ti magoti ma thirikari ni uici wa andu aria mamathuraga ugacokana nikio ngirora riria andu marathi gwika campaign no tukwenderia kahua ikoragwo high level lobbying Maina mundu agathia kahuthira mbeca nyingi kuri campaign nigetha aheo right ya kwendia kahua ukeuria atiriri angikorwo kahua gaitu quality ni ria njega thiini wa thiri niki gitumaga twende mundu agutwikira marketing niki gitumaga turemwo ni kwendia kahua tole ungigura kindu Amazon umuthi ati Amazon iria kuri iri America no ugure kindu kireho address yaku we utume mbeca urehera mutumira mundu uriku wathikirie taru kwendi kwera kwete nyamu no ya direct payment ona ukagia ngucanio kana thimu-ini kana bengi-ini kana ki bare ria nene wathikirie ndore mararuaga bare ria nene raruagwo ni ati mbeca itigakinyira murimi ona ukaigwa management ikiuga ni tugute power ya gukombaga mbeca tondu mbeca irihagwo direct no kauga atiri kana kurihwo direct account-ini ya mundu ri haha thimu-ini harakiri na kiuria no kana kurihwo direct account-ini ya mundu ri na ntwagia na consolidated fund ri we urenda niki ni ndatwara thoko mburi yakwa kana ng'ombe yakwa wambe urihwo nigetha undehe unjire nyuma na mburi igiri kana ithatu kira tukuni guthondeka ni mawatho around the society uhoro wa mathiri ni twaiguaneire na tukiuga mathiri mekwo auditing tondu Maina tutingitikira ati ningi utwike ati wathiri ukio mbeca ukigura ngari murithiga na mutimia waku no cooperative kana society ni ĩrehio mbeca iriku no riu wathi nao andu aitu nau no thina uria munene andu aitu no mahithaga andu aya tondu mundu ucio aroka akakaria na arimi aya na aya ona makauga ntukuyahura akamanengera kiria manengera makauga ntukuyahura tondu akumwira we nyina ng'ania ciaku ni kilo 50 uratindanira no ria na kilo 5,000 andu aitu ria tulithondeka watho governance itu ikorwo iri njega ria tulithondeka watho nigetha corruption ino especially at the society level ikorwo ni twamieheria
measures ikorwo so punitive ati ungikanyitwo na kahitia ginya indo ciaku na wathukumite ni ikwendio ile mathire mariku unless we are very punitive. Warora mathire mandu akachukarire they were structured mathire maikomba mbeca makinengerwo advance payment koguo ni mbeca murimi aramenya kuria ciathi no gwitu urathi ugakora kwoirwo mbeca ikigura plot kana igika development iria gutari mundu wonire iria gutari tender yonekire na nikionaga ite icio ihuranagirwo do or die. And actually njue rĩrĩa tũgagĩthondeka watho ũcio Senate tondũ nĩ inyuĩ mwĩkuo thaa ici ũndũ mwega nĩ atĩ wĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo watho ũrĩ riko na nĩ kahũa ũrĩa karĩ na bata na tũgakumĩte na nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ acio marũgamĩrĩire society. I agree with you. Ona nĩo maugaga nũ gũcagũrwo mamenya matigũcagũrwo nĩ kũrĩ andũ mamaheaga mbeca nĩgetha marobe macagũrĩrwo andũ ao then mũtikagĩrwo kwamba kũingĩra kũu nĩgetha mwambe mũthambio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Reke ngwĩre Maina atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenya thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo twĩ naguo nĩ corruption. No nĩ atĩ kũhũrana na corruption rĩ nĩ nyamũ tũrahũra nyamũ ĩyo ĩkũrũma. Ati Maina nĩ tuthiaga mũcemanio public participation mwĩtĩte mũmĩanĩre mũwĩkĩrĩte ngathĩti-inĩ mũgĩthi kwarĩria mathĩna ma andũ Maina andũ matingiumĩra tondũ nĩ monirwo mero mũtikaume. Maina nĩ tuthiaga mũcemanio tũgeta stakeholders arĩa magĩrĩirwo nĩ gũka kũrora gũtũhe mathĩna macio ũgathi ũgakora mũcemanio nĩ wa ũmũthĩ andũ matinoka ona nginya kwara mũtinagĩa. Maina kũhũrana na corruption ti ũndũ mũhũthũ ũrĩa tweciragia tondũ it fights back na nĩ gũtunyũkithia ũratunyũkithia mũndũ nyama ĩrĩ kanua wĩyũria atĩrĩrĩ Maina ũthiĩte gũtwara mũndũ ũroka kwĩra andũ kahũa kanyu nĩ ndĩmũgũragĩra gothe na nĩ ndamũhe guaranteed minimum return gatigathiĩ thĩ ya ciringi 120 Maina mũcemanio ũcio kaburugwo nĩ andũ ũrĩa warĩmire no ũrika nĩ kũrogwo abana ti kũrogwo tondu hari mundu uramenya ati kaguru 120 ciringi 3 arathondeka ile kickback yake ni ciora koguo mundu ucio ni akuhuthira mbeca nyingi ethe mikora iganona ithogothe mucemanio ucio nigetha ciringi ciake 3 itigeke ate itikore thina uria uriho Maina munene muno ni tukwenda a lot of civic education na how I wish gatheti handu wa kwandika headline ici ciandikaga ri ni twandike tuthomithie andu aitu tumathomithie ati corruption kira yikaga ona nginya we utara take part we ni we affectaga muno wetikira mundu aheo tender ya gwaka barabara ni madari machine ni ndari experience akahenanio no giakandika ni ndina expenditure ndarutio ira handu hana mundu ucio agathia karuta wira muru mundu ule wathie hathara nene muno Maina niwe gitumi niki wira muru ndo nakwa service ile wagirire ugathie ugetikira mwana waku we wiciarire atakinyitie max cia guthie ka ndagitari ukamutindikira no kahaka neke ndagitari mundu ule akoraga no andu anyu tondu githomo ugicio ndakinyetie handu ariku Maina corruption no nginya twetikire kindu kira twina kio thina munene thini wa bururi ni corruption at all levels thirikari nini thirikari cia matura thirikari nene ona ithita andu kiumbe Maina ukona ati wabungerera mwathie mucemanio muthi mwariririe kora mwikorwo eri andu atatu thini wa Senate andu kenda thini wa National Assembly atatu makaga guka koguo ndwe na kora mu koguo mucemanio cio gekate tondu mundu cio ni kanyamwana engerirwo. Okay, nende to koyan to kumiyorera tureithwo tugoiga tondu gutire korwo tena corruption na ni quite unfortunate ati nginya murimi ona ni guthi kuhakwo ukaga kum yani uturio ngombo ni mundu 500 akaria ngiri yaku reke tumbe tukirie senator tugucokereria na ciaka hwane kiaragia muno tondu nikio ndatumirwo Nairobi ndetere andu aitu no tugucokereria na senator ndukavacie mitambo nigetha twarie makiri. TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki netunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili.
Apostle Teresia Wairimu Jenka anyitanire na kanitha wa Synagogue of Hope Church mena gikeno magigwitira kiungano kinene gia Shiro Conference iria koragwo o mwaka Samueli wa mbere 1:3 mwaka o mwaka mundu ucio ni abataga kuma itura riake agathie Shiro kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona. Kiungano giki gigakorwo kuma mweri 5 nginyagia mweri 12 mweri uyu wa 10. Ahujia ageni ni Bishop Emery Wangoi, Prophet Stephen Kariuki kuma USA na Apostle Danstan Maboya kuma Tanzania. Igongona riri rigakorwo haria kanitha-ini wa Synagogue of Hope Kasarani na riri rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira Kameme TV muthenya wa Sunday mweri 5 kwambiriria thaa 8. Our future light on the African skies, yeah. When all the kingdoms fall, and by your right in the African sky. Greet is Nairobi, this solution of the messenger, inviting one and all. The K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya, at the Jamhuri Park. Making the date and will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. Give me a one away. Waine waku ukirie kwagirira ona makiria. Werorere tafarira ya homuka. O muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine. Tukiaraniria na ataramu, Ndeto Sharaloko na ndereti mwaki ciigie kugacirithia muturire waku. When you lose hope, uteaga kirigiriro. No njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha niwagoago ire na niguo warero wanyonagia wendo muingi ngaigo taingiguruka wanyonagia wendo switi ngaigo taingiguruka Homuka hatari ututangaja nigucanjamura hwaine waku muthenya ukiinikirira. Homuka na Nonsizi Wang'ethe o mwambiririo nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine. Oya, gatho cia mwanya turathi na mbere na gugiteretanga na senator wa county ya Kuria Nyeri mugaga niro ware mheshimiwa senator wa Home wa Matinga na ndacokia gatho ni tondu anyu murathi na mbere na kurumanira na nie ndi thengio muno makiria mundu gwitwo Msonga the chairman urajira we Kuria uraja dio kana ija toni kana igato no uria mugwitaga present without apology. Karibu sana Macharia Irene we Rwaini thengio muno Manoa George ni ndakuona muru gwitwo David Mwaneki Peter Mwangi Honorable John Ajogona gethua kwina wa Macharia thengio muno makiria muru gwitwo na ni mwingine Michael Muthoni muko wengi sana. Thengio muno makiria muru gwitwo Buda wa Mai thengio muru gwitwo Beatrice Genia Robert Jere turathi na mbere na kwaraniria na tondu mheshimiwa ni ahutia cia ni twahutia twakinyira cia urimi migunda itu ni yagikunderia ti minene oguo ona itu githi tukina minene ne gukira andu a Kiambu Kiambu no yakunderira makiria turaharia uhoro wigie urimi uhoro wigie uria atongoria maratunyitirira nigetha tugacire na nigetha tutigaye gwitagwo micemanio ya kuhakwo na kuheagwo 50 na 200. Senator ite kuria mareu kana ite gute mahinda tukibirika uhoro wigie inyutaru atongoria a kirima. Sometimes they go disappointed tondu ona te kwari uhoro wigie ukavirari no twende kwari uhoro wigie atongoria a kirima kwende kurari na Mount Kenya sijui water block dio kana itoire tondu warora Nyeri mena kahua Kirinyaga mena kahua Murang'a twina kahua Kiambu kwina karuhwa you know no ni turahota kuhinyiririo ni kagakundi kanini gakegwatira kahua na ni ndona hena danger muheshimiwa Homa Bay mabiri kuri makahua
na maheo nginya ni governor seedlings mararĩma kahũa wathiĩ gũkũ mwena wa Kericho nĩ mararĩma kahũa Laikipia nĩ mareka wega nĩ marambĩrĩirie mũbango wa kũrĩma kahũa no ici ithuĩ twĩragwo gatirĩ na mbeca na mũciĩ ona tukerwo gatingĩrĩra mwana no county ingĩ nĩ hĩndĩ irambĩrĩria ithuĩ kaĩ tukanengerana ũrigithathio ro ũguo andũ angĩ matonge na ithuĩ tũthĩne thengi mũno Maina nĩ kĩũria kĩu nyambe ngwĩre atĩ caucus ya counties iria ikũragia kahũa 70 iria ng'eni na iria citũrĩte ho itongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Duncan Maina Mathenge wa kũrĩa Nyĩrĩ ũrĩa ũngĩthiĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa thimũ yake arĩ na dashboard kahũa gaku kũna nĩ kendio auction mbeca cigana ũna ũngĩrora mĩaka ĩrĩ ĩthirĩte bare tukoretwo tũhũranĩte nayo ya kahũa mĩambĩrĩrie kũrehe maciaro transparency thĩinĩ wa thoko harĩa tũtigĩtie na hau nĩho ngwenda gũcoka harĩa tũtigĩtie no handũ oro hanini na ngwenda kwarĩria aciari a gwitũ ndĩmarĩrie ndĩmathaithe ndĩmere mũngĩrora kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga na no nyende tũthiĩ twĩke benchmark Kĩrĩnyaga rĩa matũgwĩkĩra fertilizer marĩkanagĩra society ng'ima tũgwĩkĩra fertilizer ũmũthĩ tũkũhũra ndawa ya kĩro ũmũthĩ gĩtũmi nĩ atĩ njũkĩ au yoka yahũngairwo gwaku na kahũa gakwa uma na mũrimũ yarera kahũa gakwa thumu tũgwĩkĩra ũmũthĩ na tũgwĩkĩra thumu wa mũthemba ũyũ quality ya kahũa gakorwo ĩrĩ igũrũ production harĩ per bush ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ ithuĩ Nyĩrĩ tũkĩruta ũhoro wa kilo 3 Kĩrĩnyaga marari ũhoro wa kuma kilo 13 kwambata harĩa ngwenda kwarĩria aciari aitũ na ndĩmathaithe nĩ atĩ counties cingĩ cirambĩrĩria gũkũria kahũa karambĩrĩria gũkũrio nĩ mbeũ njĩthĩ gagĩkũrio nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ kuga atĩ energy ĩrĩa marĩ nayo ya gũtungata kahũa kau ĩ igũrũ mũno thaithe aciari aitũ ona korwo mũtikũgaĩra ciana mĩgũnda ona korwo mũtikũhe ciana taito ndamũthaitha gaĩrai ciana itina cia kahũa ciana citũ ciena energy ya kũigana reke matigage gũtinda broti reke mũndũ athondeke kahũa gake nigetha aya angĩ makiuga makũrie ona gaitũ gakorwo gagĩka atĩa ũmane atĩ mĩgũnda itũ ndĩraneneha nĩ twagayanire mĩgũnda mũno no ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ tũtige kũmĩgayana rĩngĩ nĩ twambĩrĩria kũrora kahũa ta ũrĩa mũhĩndĩ ekaga mũndũ hĩndĩ oyaga kioski akarehe mwana wake makamĩrani ta family business rekei tũrani kahũa ta family business na gĩthũngũ tugaga kũ mainstream mbeũ njĩthĩ nigetha twambĩrĩrie kũrehe mbeũ njĩthĩ kahũa-inĩ nigetha moke na idea njerũ nigetha agripreneur oro wa baristas coffee marketing coffee quality control tukorwo tũgĩka ta biacara ya kĩrĩu thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo Maina atĩ ũrathiĩ ũgakora mũthuri wa mĩaka 90 80 no mwene kahũa ciana ciake itindaga broti energy ĩrĩa arĩ nayo ya kũruta kahũa thakathi ya gũthondeka kahũa gũkaramata ndarĩ nayo nĩ anengere ciana ciake nigetha quality itũ yona yũkĩre mũndũ tũrakuongerera acreage Maina tũtakuongerera acreage ya kahũa gĩtaro gĩa gatagatĩ no tuongerere kahũa gaitũ maita 20 nginya 30 tutakuongerera acreage onda mĩgũnda ĩyo mĩnini twĩ nayo no nginya aciari twĩtĩkĩre kũnengera ciana citũ itina cia kahũa taito mũtigake manengere tondũ nĩ mũgwĩtigĩra no nginya tũrehe ũrĩmi harĩ mbeũ njĩthĩ no ngĩrora Kĩrĩnyaga nĩ marageria ona Kiambu haha nĩ marageria especially milk farming ugakora mwanake arua nĩ akũnengerwo njaũ akamĩra mata no kuona iria production ĩrathiĩ na mbere wega twĩtĩkĩre aciari a Ũgĩkũyũ tondũ hau no twĩna thĩna mũno mĩgũnda gũtiga gũkorwo ĩrĩ ona guka nĩ tũnengere tũcũcũ nĩ tũnengere anake aitũ nigetha marehe energy ĩyo marĩ nayo maume broti macoke kahũa-inĩ ko no twĩke ũguo na mĩgũnda ĩtanenehete nĩ tũkũhota kwambatia production na twambĩrie kũrora ũrĩmi rĩu ta biacara tege tũmũrĩke ndeto tũkĩinĩkĩrĩria ndeto ĩno yegemainie na initiative na input ya county government nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ county government kana thirikari cia matũra nĩ ihetwo wĩra wa ũrĩmi nake seneta akanengererio wĩra mũnene mũno makĩria wa gũtigĩrĩra atĩ county ĩyo wĩra ũrĩa ĩraruta wa ũrĩmi nĩ arahota kũhũra ndũmĩrĩri na kũthuthuria na gũtigĩrĩra nĩ ũrateithia mũingĩ county ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũrĩkũ nĩ tondũ andũ marahinyĩrĩrio kwĩna county government andũ maratunywo mbeca governors marĩ okuo na senator nake arĩ okũu areka atĩa thengi mũno kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Maina reke twambe tũranie atĩrĩrĩ devolution maũndũ marĩa ĩkĩte mega na marĩa twahĩtĩirie rũhonge nĩ one
nä twekire wega må no nä kå devolve kä rä agriculture maina å ririkane ithuä tå rä anini kana å ririkane gatene kararä ho nä kwarä kä ndå getagwo field extension of agricultural extension officer arä a mathiå rå rå kaga gå kwä ra kahåa gaku rä a kagä rwo nä gå ikara agoka akarora ithangå rä a kahåa gakwä ra kahåa gakwä na må rimå å yå agakorwo handä te mboco gakwä ra å munye å handä te mbembe agakwä ra å munye å handä te waru gakwä ra å munye kahåa nä getha kahåa gaikare karä kahåa maina rä rä a twandivovire ngirigaca mahätia marä a twekire manene nä atä kä ndå gä gwä research ĩrĩa ĩkagwo nĩ national government no gũkayo kĩrĩa thirĩte agricultural extension officer county citũ nĩ ũndũ wa ũnini wacio ikĩremwo nĩ kwĩyandĩkĩra andũ aya koguo nĩ kuga andũ arona magĩthiũrũka na tũtũthi ũririkane nginya kũrĩa andũ mathiũrũka makĩheaga ng'ombe mbegũ cia mĩbira magathiĩ mekĩte research area ĩno ng'ombe mũthemba ũyũ nĩ ĩreka wega ng'ombe cia irio ikaheo mbegũ mũthemba ũcio maũndũ macio maina nĩ ta mathirire gĩtũmi nĩ kĩ rĩrĩa twathire tũkĩgania counties nyingĩ mahĩtia twekire mũno na katiba ya 2010 tũngĩagire na county 10 kana 12 twarĩ na province 8 ituĩke nĩcio county tuongerere hihi 2 kana 3 tondũ ta North Eastern yake nĩ Rift Valley tũganie nĩgetha tũtige gũtuĩka atĩ twekĩrwo ga county ka Nyĩrĩ ga Kĩrĩnyaga ka Embu gatangĩhota kwĩrũgamia rĩrĩa gwacokire gũgĩtuĩka atĩ rĩu county nĩ ĩtware kĩndũ gĩtwo recurrent expenditure nĩ kuga atĩrĩrĩ maina thini wa Kenya twina ma minister agriculture utarite mutahi wa kagwe guku Nairobi 48 it was not necessary tugathi gakora kwa ni finance minister wa finance twina 48 utarite nginya we haga gwitwo John Mbadi no korwo county citu ni twatire county ni county 12 hihi igure igukorwo ire regional blocks nigetha ikahota kwa chief economies of scale korwo ni tukanyitana Kiambu Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga Embu uguo ire county imwe othe ni makũragia kahũa magathondeka research institute ya kahũa nigetha gakorwo ikirora kahũa kao maũndũ macio maina twaninire recurrent expenditure mĩcara ĩrĩa tũrarĩha andũ a ngirigaca county icio ciothe igatuĩka nĩ mbeca iria tũngĩra invest gũtwarithia ngirigaca na mbere maina hau niho twahĩtĩirie katiba ĩno ya 2010 tũkĩhĩtũkia cost igĩthiĩ igũrũ mũno no wega tondũ twakĩandĩkirie andũ mawĩra no tũrandĩka andũ mawĩra atĩ mbeca iria tũronga nĩ ciothe kuma harĩ national government twatwara nyingĩ nĩ iria irarĩha andũ mĩcara korwo hihi no tũcoke ikinya rĩmwe thutha rĩ tũngĩka atĩa to encourage formation ya regional blocks nigetha facilities imwe services imwe ta research iria ciĩna goro mũno tukauga atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũtirĩ tũtarakũria kahũa nĩ tu finance university gwĩtwo Kimathi University mathondeke research center ya kũ research kahũa tarĩu ũngĩrora kahũa breed ya mũico ĩrĩa ya research ĩno nĩ ĩretagwo Ruiru 11 mĩaka oyo ya kũyana kũthutha kuma hĩndĩ twarũgamĩire handũ harĩkũ tũrathiĩ tũgakora atĩrĩrĩ na no ũiga wega ũrigithathi wauga kahũa nĩ gakwambĩrĩria gũkũrio kũndũ kũngĩ magũka mena knowledge ĩrĩa twĩnayo mambĩrĩirie better off kũrĩ harĩa tũrĩ tondũ ithuĩ advantage ya gũkorwo tũrĩ ground rĩ nĩ yorire tondũ twagire andũ a gũthiĩ na mbere na gwĩka research tũngĩenda gũcenjia ũguo tũngĩcenjia atĩa no nginya tũiguanĩre ta matũra na hau niho ndakenoria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ tũtaikaraga caucuses ũngĩrora maina mĩcemanio tũkorwo tũgĩka operate korwo nĩ tanyĩrĩrwo na tũrathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe atongoria othe athure rĩu tũrathiĩ twaramĩtie tarĩu ũngĩrora ira twarana mũndũ gwĩtwo GK wa kũrĩa Ndia tuthiĩ tũrehanĩte ũguo nĩgetha tũgathiĩ tũkĩranaga atĩrĩrĩ kwanyu thĩna ũyũ ũrekire atĩa nĩgetha rĩrĩa gathĩna goka tũkwenda kũrobĩ tũrĩ group tũgaikara thĩ tũkauga gaka nĩ kandũ a macani tucemanie gaka nĩ kandũ a kahũa nĩ tucemanĩra kwĩra caucus ĩyo tũtongoragio mũndũ gwĩtwo DMM wa kũrĩa Nyĩrĩ no ũngĩrora rĩu ũrĩa tũraikaraga mbere tondũ kũrĩ twathinyĩte ta ithuĩ ta atongoria tũkana twagucia heho nĩ twambĩrĩirie gũcarania tarĩu ta Nyĩrĩ ũngĩrora tũrathiĩ mĩcemanio twĩ hamwe twathiĩ kwarĩria maendeleo maitũ tũrathiĩ twĩ hamwe tũiguanĩire agenda itũ nĩ ĩno tũkauga barabara cia mau tik maĩ ma Othaya tik maĩ ma Mũkũrũ-inĩ barabara cia Mũkũrũ-inĩ cia Tetũ tugathiĩ tũkorana maũndũ macio tũrĩ hamwe tũrĩ ta atongoria gĩtũmi nĩ gĩkĩ itarĩ tarĩ ndundu rĩrogwo na njũgũma ĩno and moving forward kũringana na ũrĩa twathiĩ tũkuhĩrĩirie na kũrĩa mbere na ndĩcirie nginya even beyond 2027 andũ nĩ marĩkoragwo makĩarĩrĩria maũndũ mao hamwe gĩtũmi nĩ kĩ gũkũ thĩinĩ wa treasury rĩ budget ĩthondekagwo ĩrĩ proposed no implementation yayo nĩ ũrĩa mũgũtindĩka na ũngĩeheria maitho hau ciaku ikeherio koguo tũkauga atĩrĩrĩ nĩ tũrona hinya wa gũkorwo tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe tũkarĩria mathĩna maitũ marĩ hamwe no tũkauga hatiganĩte gwĩka oro ũguo wika kũrĩ maũndũ mangĩ matangĩhoteka nĩ county government research gũtirĩ county government ĩngĩhota gwĩkĩra research koguo national government rĩ tũkũmĩtindĩka atĩa nĩgetha twĩke research ya kahũa research ya macani tarĩu ũngĩrora avocado ndiĩ kana wonete hena gathĩna karĩho maruta kĩro magaita mahuti mothe especially maya ma haci kaundu kau tondu gutiri research irekwo ya avocado ri andu aitu kimera giki kingi production ya avocado gucoka thi
koguo nĩ kuga atĩa no nginya ithuĩ na tũrandĩkĩire tondũ kamĩtĩ ya ngirigaca tũrandĩkĩra andũ magwĩtwo icipe tũrandĩkĩra mũndũ gwĩtwo mũtahi wa kagũ tũramwĩra nĩ tũheo andũ meke research ya mũrimũ nĩ ũrĩkũ nĩgetha tũmenye ndawa ĩrĩa tũkũhe kĩ tũkũhe andũ maũndũ maya mangĩhoteka tũkĩaria na mũgambo ũmwe maũndũ maya mangĩhoteka tũngĩamba tũige ũteti o harĩa kando twambe twarie ũhoro wa maendeleo nĩ wagweta hĩndĩ ĩyo ũragweta na nĩ wega tondũ twĩna minister wa ngirigaca umĩte mwena wa Kĩrĩma ngwĩhoragia atĩrĩrĩ nĩ mawega marĩkũ maya tũratahĩrwo nĩ ministers arĩa twĩna tondũ njĩrĩga kũigua hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ wa energy aheirwo gĩtĩ atĩ na kwao thaa ici no ndaci kũu nĩ ũndũ ũrĩa maendeleo mathiĩte na mbere aya aitũ-rĩ nĩ atia matuĩka nĩ kũrĩ ũndũ nĩ maragia reke ngwĩre atĩrĩrĩ Maina no wage kũmenya na no ngwĩre tondũ ndĩragĩtũra ndĩ ciaman wa energy thitima coverage gwitũ Nyĩrĩ reke nyambĩrĩrie na mathĩra tiga no kĩeni ĩrĩ 60 kĩndũ ici ingĩ tũrakinya 80 kĩndũ ũngĩthiĩ na gũkũ kwa andũ aya-rĩ irarĩ 20% 10% 5% kwoguo nĩ mangĩkĩrwo ikĩngĩ ithano-rĩ nĩ makuona ta rĩu ũngĩtara itũra rĩa kwanyu-rĩ hihi mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ thitima ona tũmĩgwetaga na rĩtwa kwanyu na ng'ania gweithia ng'ania tondũ nĩyo mĩnini ta rĩu gĩtaro gĩa gatagatĩ gwitũ specifically Nyĩrĩ tũraheirwo mirioni 800 ma kĩndũ gĩtaro gĩa gatagatĩ bilioni irathiĩ gũkinya 9 cia thitima ndika twanyitana kwoguo bilioni 9-rĩ tũngĩũria ona korwo no tũrie mwanake ũgwĩtwo Alex Wachira PS wa thitima-rĩ nĩ ageretie mũno na akageria mũno ona nginya tũgakinya handũ tũkamwĩra atĩrĩrĩ tiga gũka na mũciĩ thiĩ na kũu kũngĩ woneke tarĩ kuo ũraruta wĩra tondũ gwitũ coverage igũrũ mũno mĩciĩ ĩtigarĩte nĩ mani tarĩu nĩ njũĩtetwo nĩ matũra maigana ona matigarĩte kũrĩa Dedan Kimathi nĩ twarĩrĩria actually as we are talking andũ marĩ kuo ground ikĩrorwo nĩ igũkorwo igĩkĩrwo mathĩra harĩ itũra na harĩa handũ hagwĩtwo Warirũ ta na harĩa ndĩrathamĩire hau hena gatũra kamwe gatigirwo kuma hĩndĩ ya wĩyathi nĩ mĩciĩ 20 mĩciĩ 100 20 actually 22 na 3 nĩ rekĩrwo warora gwitũ nĩ harĩa na harĩa ona tũrakinya twĩra mũndũ gwĩtwo PS tiga gũka gũkũ oneka ũgĩthiĩ na kũu ikamba-inĩ na kũu kũngĩ nĩgetha arĩa monetereka tondũ ũrathiĩ ũgakora kũrĩa coverage yao nĩ 25% gwitũ twĩna Nyĩrĩ twĩna 70 kĩndũ tũthiĩte kũrora 80 20% ĩno ĩtigarĩte-rĩ no tũkũmĩkaba koguo njuge atĩrĩrĩ ti itherũ ithuĩ nĩ ndĩrona tũkuĩte indo nĩ ndĩrona maendeleo magĩũka wega na ngona ithuĩ tũtiagĩte gũtaha no rĩu ũrĩa tũragĩka nĩ atĩrĩrĩ barabara ĩno ĩmwe ta rĩu ũngĩtara kuma Keno gũkinya Marũa nĩ Duo College no barabara ĩrĩa yabatiĩ biũ-rĩ nĩ ya kuma Limuru nginya Naikuru gũthiĩ nginya Maraba tondũ ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩkuĩte mĩrigo mĩingĩ ĩno ĩngĩ ũngĩra mĩrigo ĩrĩa ĩrathiĩ ho tiga no ithuĩ gũkorwo twĩ comfortable tondũ thukũ icio ona no ũthiĩ ona ũige ũcũngĩte tondũ barabara nginya ona mĩtoka ndĩkĩrĩ mĩingĩ ũguo no barabara ĩrĩa yabatiĩ gũkwo Duo-ring-rĩ nĩ ya Naikuru na nĩtũĩ gĩtũmi nĩkĩ tondũ ũngĩra our biggest trade partner nĩ Uganda kũu nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa no ithuĩ nĩ tũgũtendi kuga barabara citũ cia mau na tũkwenda tũrecoke na thutha no korwo no tũrore ta rĩu kilomita iria ngũhe example irakwo Mathĩra kwĩna kilomita 100 rĩa kĩndũ irekĩrwo rami 100 and something irekĩrwo rami wathiĩ na ha Migori-rĩ ũgakorwo nĩ kilomita 16 no arĩa nao tondũ nĩ maracikenera tondũ hĩndĩ maraciona-rĩ makamenya kũhũrĩra ciao marebe mũno ithuĩ citũ nĩ gũkira tũkirĩte no korwo no tũrore gĩtaro gĩa gatagatĩ barabara iria irakwo wathiĩ Kĩrĩnyaga wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a kwanyu wathiĩ Nyĩrĩ gwitũ nĩ barabara nyingĩ mũno intoto na nĩkwo iguire ngiuga ndĩo haha tũkĩanĩrĩra mathirĩ moirwo-rĩ ithuĩ tũkaragia na mĩheo tondũ project nyingĩ ciatigirwo gwitũ na nĩ hĩndĩ irarĩka ũmenya ti mbeca ciatigirwo ciokĩrwo gĩkabu-inĩ nĩ kwambĩrĩrio ciambĩrĩirio nĩ hĩndĩ tũrarĩkia o nginya rĩmwe mũndũ nĩ akinyaga ũgaconoka gũthiĩ gwĩtia barabara ĩngĩ njerũ ona tũkauga reke tũrĩkĩrie ici ciambĩrĩirie ona korwo no tũratindĩka kerũ ta rĩu harĩ ndĩronire twahana mũthuri ũgwĩtwo GK wa gũkũndia tondũ nĩwe ciamani wa barabara kakaumĩte harĩa tũmũtũmũ macarĩ gathiĩ gakanyitana kĩa ngoma ka mirioni 30 tũkona no gathinĩkĩrĩria hau no kũigua gĩconoka tondũ no tũrahinyĩrĩria andũ aya angĩ no tũkĩmehinyagĩrĩria senator tiga rĩngĩ nĩ mũtongoria ũkorwo arĩ aggressive na kũhũranĩra maendeleo na kĩo njugaga ona mũkaha mũnjĩraga no nginya twĩkare thirikani tondũ no nginya thigari wabici ya minister no tuge turarĩ na advantage nĩ tondũ president arakiumĩte na mũciĩ nĩ tondũ no nginya nake kagwacĩ ka mwana gakorwo gakiumbĩkwo nĩkĩ kĩragiria thaa ici ta barabara ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo yambĩrĩirie ĩno ya gũthiĩ Mau Summit yagĩrĩirwo gũkorwo yambĩrĩirie thaa ici kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ no nginya tũrore harĩa tũraumire
ona ngirora ona barabara nyingi ni hindi ma contractor maracokire barabara ile ciambiririo ni thirikari ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta tondu pending bills try na mbeca nyingi muno mathire maria kwambiririo gutari na mbeca umenya ni gwikirwo ciekirirwo no budget hatire naguo ndakwira uti mbeca ciekirwo gikabu kĩigwo pending bills irarĩ igũrũ mũno ũngĩrora ũmũthĩ barabara nyingĩ nĩ ũkuona nĩ ciambĩrĩirie project nyingĩ ona cia maĩ nĩ ciambĩrĩirie gĩtũmi nĩ twahotire gũkorwo challenge ya mbere yarĩ gũ-stabilize economy mathirĩ marĩa twakorirwo ririkane Kenya nĩ erĩtwo nĩ gũkorwo ĩrĩ among the defaulting countries itakũhota kũrĩha mathirĩ ũngĩrora nginya rating itũ thĩinĩ wa IMF nĩ ũrona nĩ ĩrambatĩrio gĩtũmi nĩkĩ nĩ twahotire gũ-stabilize dollar twahota gũ-stabilize our foreign reserve no mũno makĩria twahota gũ-stabilize economy maundu macio marikia gwika ri ni ugukorwo ukiona na nikio kirio giki ukuritie kana barabara ici ni iguthira ni iguthira maina tondu riu ngirora economy haria turiri inflation ni kuona ni stabilized at 4.something%, which is very good down from 9.8. Foreign reserve sheet in dollars from 5.8 billion dollars to 11.something billion dollars ukona ni njega koguo ni kuga atiriri credit worthiness itu ya Kenya iri iguru no kira kiratuteithirie muno makiria ni ha president arokire na kindu andu materecirie mbere atiriri no uhote gwikira project e finance oyo yenyewe utagukomba mbeca na nja kaundu kau ni karatuteithirie muno ni ukuona barabara ile ciothe irekiritwo project ine mutaratara-ini ile ciambiririe ga stall including cia mau nyingi ni uthio kore ni ciambiririe speed ya guciruta hena mbeca contractors mena capacity kila tukubata gwika no kumechua ni marikara makirihagwo barabara icio tukiuga tukinye next year by the end of next year cikoro ithirite ciothe nigetha twambirie kwari horo wa barabara iria ingi njeru tungiendekithia during ino ya Naikuru ni hali ni top priority barabara ino yakirwo ino president yaugire ya kuma Koturo ithira Mondagashe iria inago karwimbo njuge ni irathirire ni ndi mundu kiumbe koro no tuone mundu ungihota gwikira ku thitima guothe na nikio ndirakenire ikinya ri president aroire guthi kuria Ethiopia umenya Ethiopia mena demu iraruta 7000 megawatts ithui Kenya turaruta citu wa megawati ngiri igere na magana matatu ma kindu consumption itu no tacio koguo no tote kweci ria ngiri ithatu ri tuhote gwikira thitima na kuuri andu acio no mambiririe gwaka iganda ri tutige gutuikana ithu tugutura turihaga mathiri ma bururi ona mambiririe kuriha maundu macio ndarora wa matukana na mekira kikabu kimwe ri the future is bright. You know, okay, to take positive side, mwena uria positive na negative, maybe. Toru, andu maruragia atiriri, senator, na niwe wahutia kao. President agithia Ethiopia, kwirora dam yo ni one of the biggest thing wa Africa. Ni araigua kaundu aririkana campaign ine yake atwirite uria gutwakira damu nyingi. Taruri no gwire atiriri. No gwire atiriri. The High Grand Falls. Ino irakuo Tharaka thinyite na Kitui. Irika iraruta ina capacity ya kuruta over 1000 megawatts. Demu yo no githio kombe mbeca ciayo. Na nikio ni twathondeka watho wa kuga maireke matuike tradable commodity. 1000 megawatts ugira thogora wa Kenya wa thitima umuthi. Miaka 15 demu gukorwo irihite. Icoke ikorwo ina cubic iginege 50 billion cubic cia mai. Koguo ni kuga atiriri kuma Tharaka guthie nginya Mombatha kianda gutiri ruwi rukoraga andu ringi 1 2 gutiri tugakorwo tuna nyota ya mai ringi 3 mai irrigation maingi 4 tukorwo twina thitima ikota kuriha wira ucio wothe wa damu iriku kiria gikaga ni atiriri turari uhoro wa gwaka demu ici ndira turari uhoro wa Adani gwikira thitima bururi Kenya makaririmbuka ona twaguo wa guthondeka airport ino ituko no tumearamie no tuthondeke no tutware capacity yayo maita 10 iguru koguo income ri tuko tukiona kuma airport iyo ri ni kuhota kuriha mathire macio mothe thina wa mu Kenya ni uyu twathondeka watho wa kuga reke tuthondeke kindu gitagwo public private partnership watho twathondekire nigetha demu ici tugite mega dam including ya Karimeno ya Narumoro ya Muhoya tondu watara icio cia Nyeri cika irahuthira bilioni 100 tungietira bilioni 100 ikoneka inengero kahigari kana inengero governor uri ungi woka gutikahoteka reke twethe andu maina uke na bilioni cia kuigire uri ungi na bilioni twake demu we wambirie gutwenderia mai na gutwenderia thitima bei ya thitima ni gucuka bei ya mai icuke irio production irio ciehere koguo ni kuga atiri development ithina be but we must also support the president. But it's also senator, the problem you correct the way we are doing it ni tondu na ndirahura in a project ya thirikari no turokire turaheo SHA
irahuthira I think 4 billion na NHIF no mugite no upgrade na like 7 to 800 million or let us say a billion. Maina you see turahuthira like 1 billion. Mahitia maria moka manene ri ni nginya mundu ta yagaikara hau gite-ini kiu ukera andu ndeto cia propaganda. Maina hari kindu gitagwo seed capital hari insurance yothe. Seed capital ni kuga atia turenda Maina tuthondeke thibitari sha mulengo yari atiriri ndingioka taru muthe gwa kameme ri njiro ni marenda kamera no ndehe yakwa mandihage tukanya mukaninio muthenya gitumi ni juni marathondeka faida. Seed capital thini wa kambuni ya insurance yuga atiriri nigetha wambiririe wira ri hari mbeca irio kubatara gukorwo ri nacio ukirini ati NHIF ni magi upgrade that's a lie. A lie niki Maina turenda mundu oke na thibitari yake na machine yake ya MRI tole kurathie riu agoka kamirehe thibitari yo thaya akauga ni ndarehe machine cia bilioni 10 tondu andu ani maririhagwo ni share nie ndihwo kahinda ka miaka 8. Maina turauga twambiririe services igutwika ati ni tradable ni bankable andu ni matiga kuhenania Maina propaganda tweherie tuige kando na tuige o makando no gene propaganda senate na niguo nginya taru ino seno ri so far ri turaigwire nginya corruption iria imigomeire ndirioneka guku thi tugacoka tukaigua nginya private hospitals ni moiga mundu ndagoke guku na atuhe uhoro wa SHA okorwo ina cash tigana nayo ni tondu ni ta ndiraigwire uhoro wa Maina let me tell you the truth nginya uri rwara no umenye SHA ni raruta wira ni no ngwire ta mundu muthure thiini wa Nyeri harambiria Maina turathiaga per weekend cia mirimu icokete thi muno ona nginya riu tugakinya tukera andu itu atirite ono nao ni maratuia githingo mundu akorwo ari na biro ya 800 ceka murira 600 no kadini akandika biro ni 800 no wathingata ro ni nguta gwithingata ri ndera mundu rehe hari mutumia gwitwo Muthoni ha wahe thumite akirinyaga mutumia mwega muno ararumirira ona mundu gwitwo Ndwale ararumirira kaundu nginya gakinyira wathi gukora mundu arairwo 600 citigatite 160 no tondu nake nenda gutuia githingo kuria muciri sani ari matandatu ati matandatu Maina hari muthuri murata wakwa muthuri urutaga ciringi 300 mweri mutumia wake arathi akenjavi arari na bili ya 1.6 million ararihirwo 1.57 turamwikire harambe ya ciringi 80 na kindu Maina chane iraruta wira no and I want to qualify this Maina andu aria mari na thina munene muno na SHA ni thibitari ciurona private na cia misheni gitumire ki marenda urihe avana Maina oi Maina tima tima tikuriho matararihwo marenda we urihe kashi tondu hari mbeca ironeka handu hariku ugathi ugakora ndagitari we Maina and that's so shameful ugakora ndagitari we thini wa wiki imwe eyandikire operation 6 no operation procedure iria ekaga ni procedure ya mathaa 5 koguo ngitara thini wa wiki ndagika operation cigana no ambirite wakambirwa guku na kuria tondu guo marathondekaga mbeca na nikio igwa ndakwira Maina thina witu ni corruption kono tote kurana na corruption and especially in these medical facilities Maina kuri gathibitari urathire ugakona na Kimede gathibitari ugakora kena ma accountant 17 gathieta ona kihima tingeruithia no maundu maria marandika mareka maundu maria marandika mareka Maina nginya gutinia andu maguru ugakora mundu arengetwo maguru maita 5 ukariuka mundu cia tijetu na maguru maigana dikantwanyita maundu macio Maina ni mutukubata kuhurana namo SHA reke turore ina tumathina Maina no reke tu streamline tumathina tuliku na nikio turaugire atiriri wona kaishu reke tukaescalate nginya kuri Ndwale nigetha tutige gwika atia Maina kuri andu marathondeka na NHIF amwe turi na obunge no milioni 900 claims cia maheni andu acio Maina ukimatunyanya meori kuri thibitari ya gwitu itakugweta ritwa ya gwitu ukiingira hau ndagitari yakwira boigire 80 no alicoka andike SHA Maina maundu macio corruption nikio Ronaldo ingi makimihura no ungirora no rore muoroto Maina we must support SHA tondu kuga atiriri o togu ndakwira horo wa demu o togu ndakwira horo wa thitimo togu ndakwira horo wa kiharo kia ndege mundu ni ari ukarehe machini ciake tutangira hotite kurehe Kenya ciirihage tondu kwina handu mbeca ireka atia and that is the idea ndirenda tuinikiririe tondu mathaa makwa ndura ni kuinikiriria mainikiriria senator ni matengerio ni chamo hanini ndio kana ni guthira magithia ira na ruthu ni twaringa tukuranagia atiriri utanakinya no turakuria kirima tondu ruru rutari njau ni kuhukaga mheshimiwa na ona tutekwaria cia ukavira no turienda kamuhika muci karia tugukinengera muthigi ni tondu na kuria ari maturamona acio engi ni tondu ni marathondekwo ino murathondeka muci kana ni ndarora ri
hari kamwana kwanyu karata gakwa muno gagwitwo Ndindi Nyoro. Okay. Hena mwanake wa kwanyu gavana wa kwanyu gwitwo Kang'ata. Hena mundu gwitwo Mwangi wa Kĩũnjũrũ wa kũrĩa Laikipia. Hena mutumia gwitwo Igũrũ wa haha Kĩrĩnyaga. Ndarora twina andu aingĩ. Ona mwanake wa haha Kĩambu andu matendaga kuona umeta Kĩmani Kĩmanoko. Ndarora twina andu aingĩ. Kĩrĩa tũkũbatara gwĩka rĩ no kũrora mũndũ ũngĩhota kũnyitithania andu aitu harĩ maendeleo. Muno makĩria. Muno makĩria. Mũndũ ũkũhota gũtũiga harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ. Tita Gĩkũyũ. Tita community thini wa bururi uriku tondu tukiaria uguo ri mwanake uria gwitwo Lamu Kamau gwitwo Lamu mutumia uria gwitwo Muthoni women rep wa Lamu na aria angi mari na gukunja kungenda kuga atiriri atongoria twina ingi kiria twikaga ithui mahitia maitu ni kuhura atongoria aitu tariu ungirora mundu gwitwo Bobo Wino kana ona mundu ta Sifuna na ndiraiguire mundu akiuga ni gutuma matuma maikie mahiga nigetha matunda maharuruke andu amonganie ithui aitu mageria guikia mahiga matunda maharuruke nigetha tunganie ri tukambiria kumahura macio ni mahitia maria manene no nie ndarora Gĩkũyũ-inĩ tutiagite utongoria ndarora andu aria mari ku meyumiritie ni aingi muno arere urona miaka yo ndakwira mundu wina miaka 40 choka nathi kana miaka 50 kindu choka nathi tondu ngitara tutare expectancy ya mundu tutare atita Uhuru ni hindi na miaka 64 65 ri ni kuga mundu wina miaka 50 ri ena miaka 15 andu cio ni makwambata gatagati kao ri no turiona mundu wa gutuma uguo oiga wa gutongoria nie ndarora ri na njokere ringi ri mundu ria tukwenda twakena tukurie agatuika president wa bururi ari mugiko kuma Uhuru wa Kenyatta ri etagwo mwari wa Uhuru wa Kenyatta etagwo Ngina miaka 20 nginya miaka 30 kahinda gaka kangiri tukona na nduriri na twitikire uguo aya wagweta ri mutigitane muranie gata no nitwaranagiria Maina tiga ni gukunja wicira tutiaranagiria ri nitwaranagiria muno nitwaranagiria tutingeni na wiki igire twarite na Kang'ata tutingeni na thuku cigano twarite na Ndindi na ngeingi tacio nitwaranagiria tukorani haha ri urona atia haha ri hau ni gute ucio ri tigana nake hari haroka ni atiriri hari andu maretua kahinda gaka no ni mararia muno ni marituka kanua wereire marituka mburi ya rwanio iria ikoragwo ihuritie mirio kanue kanie gatiga rumire gathi kuria ruhuti kuri mundu na kuri maundu magwiko matari makwaniririrwo na mwele nduitagwo handu hena nguku nyingi ndarora ri aria makirire maheorereire uraigo matiraria muno ri hau ni horo hau rukirire ho rurikeire no uraigo makihura wa vivi muno ri acio no kwethera marethera kanyama gagwikira nda thank you ni tukurikia senator mwena empowerment irathio nyingi muno makiria ni cia kuhaka aikia akura kana nigetha tutamu itwike reality kana ni cia gucenjia miturire ya Kenya ni no ngwire tondu ndiracika muno tanie kwanza ndonia handu tanie ndicikite muno tariu hari program ndireka iretwo ya digital hub digitalization ya icagi citu nguheana computer urithia Maina wahetwo haria warora nyiri no computer urakora gitumi niki ni ndirarikirie kumenya the world is going digital o yu tukiwa kundu kahutie kirima ri aya angi mararuta wira mitandaoni aya angi marakorwo magika turaugire gwitu na ndiraheirwo marwa ni TSC kwambiria guthomithia ciana citu kuma grade 4 gweka computer coding Maina angikorwo kuu ni kuhaka nduri reke ndimahake angikorwo gwetha ruchi rwa ciana citu ni kuhaka aikia kura ri reke ndimahake angikorwo guthi gutindika tumatwarire barabara tariu tugutugathi tuka empower nake makamberia wira tugathi tariu ni nguthie next week batwan kuria mukurwa-ini kumatwarira gakari ga gukuaga iria rĩao matiga gukombora boda angikorwo kuu ni kumahaka reke ndimahake gitumi ni giki hitiere kenyiria Maina ndinoraga na karinda gatie yumburaga na mwambiro muru no waitimo na ngwire ria kumeria ti ria gutua andu aitu kiria giguka tuoye maendero mara mauka tuoye guti mundu cirite na Ngai 2027 agakorwo ari muoyo ndagika ya muico mundu agakirwo na mitire atuite reke twambe tutumite kahinda kariku gwakinya hindi ya gwaka tukauga njikite ngeka ndakwira hari wodi ciothe 30 riu ni ndicikinyetie nuthu gutira gukorwo na digital hub no ndikurugamira hau njari na arume guku Nairobi mundu ri ka laptop gake twambirie guthomithia ciana citu kuma grade 4 nyire yothe gitumi niki in another 10-20 years Maina AI you cannot do without it na kuga atiriri ciana citu itigatigwo na thutha nigetha mwana witu ari kuria karimeno ari haria handu ha gwitwo Wariruta ari haria handu ha gwitwo Kiangoma ari kuria kundu gwitwo Ngurumo akarutaga wira akarutira wira kambuni iri America tutigatigwo na thutha angikorwo kuu ni kuhaka andu aitu ri reke ndimahake karinda uga gatie yumburaga na utie mundu na contract na Ngai 2027 kuri agakorwo ari muoyo aya no wega sene tutigota guthina mbere tondu mahinda no ni gukunegereria ndagika warandie na mwiroreri na
By the way, do you believe nona Ruto tagacoka two term? Niĩ ndĩ wa two term. Gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Maina tutige kũhenania. No. Ruto ndarĩ kũndũ arathiĩ. Maina Ruto ndarĩ kũndũ arathiĩ. Ruto nĩ two term. Na nĩ gũkwĩra gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ. We rĩrĩa wathire ũgĩcetera mũndũ kĩgeranio rĩ, no gĩtiga marking scheme metha igũrũ rĩ, angĩgwa kĩgeranio kĩu atĩa? Wamwĩrire nĩ wĩra tũkarora. Warora wĩra nĩ ũkũrutwo mũtĩ wa mbere. Tiga no ithuĩ haha tũrauga andũ aigana ũna haha one term rĩ, andũ arĩa aingĩ nĩ mara appreciate wĩra. Niĩ ta niĩ ndĩ ũmwe wao. Nĩ ndĩrarora wĩra. Ngauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twamwĩrire tũthondekere ndemu, ũtũthondekere barabara cia mau, ũtũthondekere ũtwĩkĩrĩre thitima, ũngĩka maũndũ macio tũgagũtiga kĩgeranio. Tũkiuga gatuĩka one term tondũ maũndũ ma andũ geka marking scheme tũgĩtiga metha igũrũ. Athire akĩmenya akiuga nĩ ndemu, nĩ ĩyo. Nĩ maĩ nĩmo. Nĩ bara tarĩu iyo twarĩ kũrĩa mũkũrũ kũndũ gwĩtwo Thaya, thoko igĩrĩ. Ya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kagisha na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ndũnyũ. Irakwo. Ya kũrĩa Thaya town nĩ irakwo. Stadium yo Thaya nĩ irakwo. Barabara cio Thaya nĩ ciambĩrĩirie. Andũ moiga ndũkanoke gũkũ barabara ĩno ya haha ndemu cingĩeta gwakwo nĩ gwakwo irakwo. Agatuĩka rũcinĩ. Okay.